gyakwa kiumirie Magiloma kairetu kadandi kai Gaitheria Sebastiani wa Bogoe Iwitigire kurathimwo wika mucie mugima witukumanagio thari gunyo mucie umembia utiri ukiciarwo na thina nake ni agikua naguo ndugakue ngoro maundu mothe tigagira Ngai Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twende cokagira we ni mwiokeku ukiona ndu mwikihurwo ndikaima niwe ndinaga handire thire aragire kiumbu gyakwa kiumirie Johnny Ng'ang'a wa Nexus Gaitheria Domidi Noria wale sokore ya Nairobi Jamba cia hinya Viragie kanibataro riothe ria muturire wetangane kina mwene thi ni agutegeire gutu tiga gwetha uteithio waku kuri andu ni ugukua ngoro etereire mwire kuwe anja ya thina winaguo Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twende cokagira we ni mwiokeku ukiona ndu mwikihurwo ndikaima niwe ndinaga handire thire aragire kiumbu gyakwa kiumirie Keng'ori wa Ansi Printers Murugi wa Banas na Posta Geke kirare gia guthio wa matha Macambiki Ngai agiro mucomora mathire-ini memambio na kana maria matigagwo ni ngomi njicokire tume cio ciothe nginya ice tũburi nĩ tũmũtue mũratani atũmire tume cio-inĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe na kĩrĩa twende cokagira we nĩ mwĩhokeku ũgũkĩona ndu mwĩkĩhũrwo ndikaima niwe ndĩinaga andĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrie Ngai nĩ kũnduranĩra na rĩa wanatuga nĩ ũrandaranĩire na rĩa wanarĩra mathire nĩ ũkĩrĩte thũire cira njikĩtie rũtara igũrũ marendaga nderwo na thĩna thutha ngwendiganĩre Ngai ũrĩa wanjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe na kĩrĩa twende cokagira we nĩ mwĩhokeku ũgũkĩona ndu mwĩkĩhũrwo ndikaima niwe ndĩinaga andĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrie
you so much, asante sana. Eigeria gaseri ka UK na Peter Mwara. Asante wega, thank you so much. Mudogo wetu agashadhi wa dhuno atuhigura tafadhali itu ya muthenya wa mothe. Aya gatho cia mwanya haria hothe uragitwamukira guku Kenya na nginyaja wa bururi wa itu wa Kenya. Eishi kumashi rusi halete wega thaa 8 kahituke dakika 20 nginya ciahande wega thaa 10. Akura ni mathaa meri mega ma kuihuria mwagone tu. Aria kwa nejo mwanya thira tariki 16 mweri ni wa 3 mwaka ni wa 2026. Agoko chagurite ni session ya kwina muci ni watu gino tana, thank you. Mwari ici gatagati ni guturathie kuya ma advance. Kwendete pio. Ai turahangania na ofisi ya thedi. Onegererio kindu gikie mono. Nage gucokeria gatho hari hothe uragitwa mukiro kiri guku gwitu kiri mwena wa Kiambu, mwena wa Nairobi, mwena wa Murang'a. Asante wega, we wa fata muno makiria ni tukwendete tukagutena tugakwambararia wa ibitu guys. Peter Mwara Mwena wa Gego Tori Tokanunga, how are you doing? Uligio gukinya kuria mwena wa Riara, uligiririo guo karoga ngoro karoga jero kameshuma kona mbaya. Ugathi uginya mwena wa Ting'ang'a ukahiuko guo gathi ginya mwena wa Ria vai. Asante sana mwikari wa Murang'a jitha tukage mayote hali hama nyinyi wote tunawapenda tena sana Yego. Nagwa mwena witu wa digital tu na mudu witu wa God on the Voice odu mwena mudu witu wa Father Bugwa mwena initu ya muhono tukirina none other than Baba Winnie Woza nani anko wa Winnie Woza kakinyitarira mwana mwena oyo ona mwaka na maguta makwa ndirio mama wa Winnie Woza mama otarike heri ndari onaki na Jose Gatutura. Na kama kawaida nejigua kaka tukibonga nawe tatu kama ibada thimu ithatu. Tunaanza na kidogo tu lunch tukula breakfast alafu tukaruga dinner tosifanga uguo. Muthenya kuigwa mugambo migeni kuigwa mugambo migeni ndiko ara kuigwa mugambo turaritie naguo ira muthenya kuigwa mugambo ya migero kiri muthenya wa Tuesday. Ndiko ara kuigwa mundu raruma mwena ucio ungi. Nataka kuongea na madenge. Halo Inoro, jambo. Sio na manya sio mudenge. Nataka kuongea na magirls. Thank you so much mdogo wetu John Gitema, nimekuona. Ndio mno John wa afo. Ndio mdogo wetu George Gitema. Mbona kageti kauna kahakora agi wega. Francis wa kuku. Jambo. Ni ati akodo goko. Na wara makele live mwena wa kidogo tu Facebook page ya Inoro FM na nyumo mejeshi ya fatamuno kogi mutabura kahida gatari so to mu gitwite matu manyu ko mukinyitirira mwaro mweno shole makele live mwena wa kidogo yetu TikTok. Asante sana kodeto guni deto guni ni mutugateli thank you ya mwiro moja ta gun safi. Mwana ndio kagoko sikete gushika de muharagania yoko imuyeri ha muturi na Baba Winnie Woza muharaganiria haya geti ni kakona ine mwana de guni afio. Halo Inoro, jambo. Mudo nyavira ati ucio no mugero ewe oyo bana kaburi ndiye kuigwa mukabo bondo raruma akuongea na madinge. Aya zingine mbili kama ibada tusonge nayo hadi tamati. Nyinyi wote ni wa nguvu na mudhe dina roho wa girls. Hello, jambo. Hello. Yey. Ozere mkarabati wiji wa Kayole. Thank you. Lako yuwa mugero, girls. Dina advance. Kare televisi yako ule uwe tu wakachina. Dina kidu kingi oyo kugo dina kidu naongea na magirls madingi. Hello Inoro, jambo, mambo. Najomo. Ni aje mama? Niko fiti. Uko fiti tena sana pia. Ni hali ya ready yako mi baby girl. Zima ready yako tusikizane.
Niko sawa sasa. Niko sawa kabisa. Welcome. Thank you. Karibu sana. Asante. Kuihoria warugara. Kabisa tusonge nayo hadi tamati. Aya, good one. Uro wakwa no akeigua wega ru ndikuigua mugambo wa mugero ici ngino ciuke. Hizi ngine zikuje sasa. Hello Inara, jambo ni aje? Jamo. Uza. Usio mora Manchester wa Mountain View. Asante sana baba yangu. Kasonge na roa kia rutara sono kawakine. Kasonge hadi tamati. Thank you so much. Kabisa. Gidenia kumuna wa Mountain View. Thank you baba yo. Ko hai jako. Kenevito tauga itha kuganire Muganoro yo irekeana maithori Susi twamenyanĩire kamukawa-inĩ Handũ andĩkĩtwo mwena wa Rivaroni Hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ hau kamukawa-inĩ Nĩndakenagio nĩ service ya Susi No ndiamenyaga harĩ ũndũ anjĩciragia No githĩna kĩatũ iria njĩhĩtagĩra Kene wa mami ndagũtũma gwĩcithi Ũthiũ mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wakwa Nĩkũhaĩ njakwa twahaĩ njakirwo Tũkĩrwo narua nĩkĩo ndũrathira Mũmio mwana Nĩkũhaĩ njakwa Nĩkwenda Twamenyera na ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ Tũkĩambĩrĩria kũinũkanagia na magwĩcithi Maita maingĩ nĩandĩhagĩra mbĩa Koiga nĩ Ngai gwa kũheo ti kũingĩ Rũtende rũrĩ nja ndũrĩ mwĩthemere Naguo mũtino rutaga mũndũrĩrĩ Maĩciti nĩathaithĩte tũinũkanie Kĩmũkararia kiuga ndigwathwo nĩaka Ikene wa mami ndagũtũma gwĩcithi Ũthiũ mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wakwa Nĩkũhaĩ njakwa twahaĩ njakirwo Tũkĩrwo narua nĩkĩo ndũrathira Mũgwero kĩraka Nĩkũhaĩ njakwa Taũni thaa inya cia ũtukũ Nĩgũthiĩ rĩu tũrorete na mũciĩ Tũtanakinya harĩa tũcukagĩra Ndereba akĩirwo atonyie ngari gĩthaka Gĩthaka-inĩ twerirwo tũrute nguo O mũndũ acomoke na thuti ya Ngai Tũkĩrwo tukamatane biribiri Susana kahĩmbĩirie ngĩigua ta ngũkua Ikene wa mami ndagũtũma gwĩcithi Ũthiũ mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wakwa Nĩkũhaĩ njakwa twahaĩ njakirwo Tũkĩrwo narua nĩkĩo ndũrathira Nĩ ithaa rĩa mbere tũkĩihũria Nĩ tũihũrie Jomo wa Nyithira Kũihũria Ndonire andũ othe manjĩrĩria kwĩbanga Ndaresisti Susi akĩoya guoko igũrũ Akĩũrio nĩkĩ akiuga ũyũ nĩararega Kĩra Jehova anjoyo ũguo ndariĩ Ndarũgamĩrĩirwo nĩ ũmwe na bunduki Nao acio angĩ mamũrage nguo citũ Hau mũthũ okĩre kaigiri Ikene wa mami Susana kĩritũha Ikene wa mami ndagũtũma gwĩcithi Ũthiũ mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wakwa Nĩkũhaĩ njakwa twahaĩ njakirwo Tũkĩrwo narua nĩkĩo ndũrathira
akwe aria gitana itana dumo yana teguo retikeithekaga kwireti kwenda kumaja yake iko nikuhaija kutwahaija kirwo kurora na kukoroga wajiko tondu ninyenda bamĩrĩ yakwa mũno na ndingĩenda kana gaka gakeragwo nĩ baba wa gũthirwo nĩ kĩrori ĩkene wa mami ndagũtũma gwĩcithi ũthiũ mũi YouTube Premium. I say thank you. Good one. Asante sana, ngoja kidogo murugeto. Kuruga wa Wanjiko riboro kinyirie wega tha inyanya. Ikatika dakika ni mirongo itatu ishokia gatho letho makiri live ni odeda ko gitabura ata mudugu itu jurage wa William Munganga kajaje moto hamwe muno makiria aya jivogithiria andu othe mashabiki ako ihoria kumumena wa Eldoret na ugithirie bari ya Kagomere ti hamwe muno kumwena wa Naikuru Esther Du raja jamoni pigie na video call Ezadu ajajamo tusonge naye hadi tamati. Thank you. Aya mulogito muso pia jatu hamwe muno makiria jomo asante sana. Rosemary Gigi. Aya jajamo good afternoon tunde kumumuna wa muna Kagema. I miss Joy wa Mashari atarudi lini ata mimi sijui. Aya njamo sunu mulogito Liz Irugu. Ajajamo tu hamwe muno makiria mimi penda we tena sana. Gidine mulogito Liz wa John wa Mukawa Kuma mwena wa kidutu wa Jegi. Aja tusonge naye hadi tamati njoo tunakutambua tena sana. Nigena nani? Ilagoigwa te mukiri mitabo ine asante sana nyinyi watu wa nguvu tena sana. Riko shishi hakuna kugothakira na muthenya wao mothe ndakuchezea. Munena wito ni tourista tourist ni wagashu akirimena wa kudogo to Mayela. Odajita wa karidi ayai wadira akirimena wa Kagema. Thank you baba jao kumumena wa heo. How are you doing David muno makiria jomo jomo thimudhuri wa mtumia wakwa Jaful asante sana kwa wini muza senudo to Martin Heri wa Kiregero ajira githiria andu othe akumamuna wa Subukia tusonge nago tidiri mwana mudogo to kamwana wa Jeni mimi nitakuguzia ukitisha mimi nakujenga sana ne bakisha kama amepitisha saa 8 kabakisha dakika 32 na huku ni kwa kujaza. Mimi naitwa Joshua Nyadhira kamwana ajeri hatika mwana ajeni ni kamwana ribora mundu gito khiritu ka Kenya nida sokorege tudara gwekera kamini kanini keta na hinya atenengo yaneka inamerero niguo joneteri getu konanie takaroheni kauka mwana ma nikaire mwana iwe gukera tia na ndirenda isajama kafandere mwana iria kaneneha ajuri dano kamwira mayothe kapa kwaria ma goro ihone social media darekia kuyandika kelirikanire matianagio ndirorie kamwana kanini gagĩokana mawara atifia niora ndikae ya kurara nyingi ka hosti omodo efata kauka mwana ma nikaire mwana gukera tia na ndirende sajama kafandere mwana iria kaneneha ajuri dendo kamwira mayothe kafa kwaria ma goro ihone
Kiogo kiaga toko mathaitha to giukira ndi muritu ndaeni ta mwana kira thimo na mwana etango kaire tu riu njitagwo nyina wa mundu single mother kauka mwana ma nikaire mwana yue kukera tia na ndirende sajama kafandere mwana riria kaneneha ajurire ndo kamwira mayothe kafa kwaria ma ngoro ihone Nitharia mbere tukihuria nituihurie kuihuria nikuihuria kairi kwanetha unyongerere utonga ndirere mwana itare masitresi dikimena mwana ni innocent nderathira ndoiga no ngutobora thomithie mwana aria nyune hupere kauka mwana ma nikaire mwana yue kukera tia na ndirende sajama kafandere mwana riria kaneneha ajurire ndo kamwira mayothe kafa kwaria ma ngoro ihone Joy wa Masharia Yohana producer Chabu Kafa kwa riama Gore kihone Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũgĩ ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana mũciĩ wa tũgĩ ũtana we waka ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya ndirute bwomboko ngĩrigwo njĩke atĩa na magũrũ makwa mothe na mane maku soto ngĩrwo njethe kũrũ nĩwe dance master yule wa madanza kudonjo ngĩrwo njoe moko hamwe na gasmairo nderuta ikinya niĩ ndĩ thoko Piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up burukanga, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up burukanga. Akinyota in the room and the lights get right now. Me kuja na ubat body moving like a fighter. Steam panda, vibe kuwe tighter. Kamo kona mali pasa blank city lighter. Bend down, pause. Walai na bend down, of course. Kahora, kerirone karido. Kahora no menya dena toido. Maya matumbe, maya maboyo. Sorry, waka, twende tena. Maya matumbe, maya maboyo. Let's go. Piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up burukanga, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga.
Santa wega. Tamu ya teleza vilivyo. Good one. Aya, oje takolbonu na kine mudu gitu. Yeah, the prince. Apu burukanga. Atewa ndiko iholia. Burukanga, buruka, piga up, burukanga. The prince. Piga up, burukanga. Buruka, piga up, piga up, piga up, burukanga. Tukinyilia wega dakika mirongo ina. Isho moge kojo da gishikanisha. Oe kojo da Julia Jabba wa shoborako. Recho Jenga, America Mau, thank you so much. Kumuna wage thumu kadara, yo mbugu tuona ome mwagi. Rajira tu hamwe muno makeria. Aya, tejo muri baru guthakite hau gaferene ruwa. Rira mundu gitwo Kairitu gakenia. Tago kauka mwana, kamuheire mwana ake mutiga ro guo. Aya, choka yetigwo kire single mother. By the way, ti andu ingi. Ti andu ingi makoma tuite matu ati makoro ru ati riwe. Ni wahikania kana ni wahika. Maita maingi na maingi. Ukoraga mundu ni athie kirito go sleep over kwa mujamaa kimira ira ri oka sleep over we kimira ira shirate mundu ni athire na mutigira shabi kamera ni achie hizo mafunguzo wangu hapo hizo makii sunachia utaniachia hapo hivyo kwa duster ama pale kwa mother wa shop utaniachia tu hapo kwa duster hapo chini kimira ira shiria mundu ni inukire urakora waku gwe horetwo ikanekwa haria wikaga oriri ni mugarurukanie Wana bata fast flow ramnyere gukura kwa gukura nuko thogithi okora kunugete kapilao ukamenya we no aikania wewe umeoa kuna mtu anafanyaga ni watu less sana na ndo nini muno meka kedu ya wetu gutua matu mama okora makihikania watu less sana hapana ni we si wengi kora wahiko tafagite elegere inge kana rashida mwanata wako kana your girlfriend rashida na inukire kana kwandikira message babe tunapika babe tunakula oi gina lege wakora wenu agituika muciari oro guo aya yote ni ya Mungu osio good tukinyilia wega thishini na nyanya kitu kideka ni mirongo na igiri kuni titida dakika 14 tuko tukinikiria ithaa ritu ria mbere ria kuihuria gacokia ngatho haria hothe ukiriwe ni wa nguvu tena sana vitu gira Mudurume uwi kwi aria ndoragira utira makania thi no mukinyitie ha njito wa weru wa Njeri na ndirathikiriria kuihuria show na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira Joy dagire ku hayuko toko tukibutafuta mundu konera muhiki ucio wako mtotanione umugela wa mine maze Jose Mushotu maze ameniachapa vikiwa lonely design nyingine design ya noma sio kuje tu at least maze hata kama ataka simu tu mulo akimanya modo akirio fiti no we gatano mundu kilina erekero akidekie varavara ona rutha rwake rwagithira naye gushoka kundu guko au sio good one halo inora jambo we ulia Jambo. Uno wake gogo-ini tetu nyire Jamoi. Thank you baba. Uri kwa maburi wa Migota. Inode yometi haha daddy. Woko gotie na uru na ndio wa nyire tauni. Yes. Tugakoigwa gata kana ndakeigwa ndakire kuole ole mansoro no tugaka kunyitirira. Thank you. Nakagora HSC OGW ndagitari muroithi wa Kang'aroke tuihurie. Yes sir. Mudogo twabita gethe na ri. Ove ginya ngoje si Michael Joguo ke hale keperegwe na Njeri beba ni waki gogo-ini turi Inoro Jomo. Asante sana baba yangu. Githaria kudogo tu kigogo-ini wasalimie tena sana. Waambie sisi tuko fiti. Tuko forward. Tuko chonjo. Kumabathi. Anyitanire. Sukawaya. Ndoigagurire ithe wa twana twakwa ni twana twa njira ni turamisi dadi twenda gukugeithia mukwendia ngikuria mwire ni twana twaku mukwendia ngikuria mwire ni twana twaku tondu kuma wathie Nekwanyitanire guothe
Coca coca mwatukiria kidadi Uiguaga awe utigite ciana ciaku Ugathie kurera ciana we utaciarite Ciaku ikiria thina Uiguaga thoni ukinuka na macungwa Na hindi yo ndui ciana ciaku ireire ki tondu kuma wathie Ni kwanyitanire guothe Ndumicaga ithako twathakaga nawe Ono kunogete switi ukanogoka Itwina twana twitu Na kuma we wathie nduire uria wathire Na kuma we wathie ni nduire ugathirange tondu kuma wathie Ni kwanyitanire guothe Joy wa Macharia Salimia Simon John Winloko Maitogwa muciari ndingimuna guoko Niwe tuikagiria kindu kwanyitana Ikaya murathime Atiraga tuhoe muthi umugacenjia Nduire na mwihoko muthi umugacenjia tondu kuma wathie Ni kwanyitanire guothe Paulo wa KWFT Geithia migunda wa Alabama Korwo kwahoteka munyendi twendo coke Nitukumicaga ningĩ nĩtũkwendete Coka tu na mũciĩ Ona korwo tinie rigwo nĩ tha cia ciana Ona korwo tinie rigwo nĩ tha cia ciana Tondu kuma wathie Ni kwanyitanire guothe Mwalimu Karanja Asante kunilea Saimo HPL Salimia wakwere Studio 56 Mantene Baby Ali Sanders Santa. A good one. Muruguto Wanjiro Wawaya. Bora muna tukinyiria wega ndaikana 12 nitha ciade wega thakira tuko tukinikirira rito ria bere. Ira ria kuihoria mijeshi yothe ya live ni ndimutite muno makaria riria ni bashara jira jomo weka mawe umuthi ni birthday ya miaya. Okay, all the best Lydia ni bashara, happy birthday to you. Aya, mudo gutwa John Raf Mago arajira jomo githire mudo gutwa John te kule mwena wa wite musalimie tena sana baba jao mekonjogo givire karia gimusovyo kathambi oto salimike tena sana jomo gaithia metabo ine jiguya wega so ni Jellyman akire kule mwena wa Ruby Fly over resho jenga katambe tena sana. Aya, aliswairimu gile kudushokia legi MC B dance ajaje mutu hamwe muno makiria tije mode teo ni horo wa magura gire gutwira hau no gura atwira ati gutire mundu ni andu aria matuaga matua mako makihika kana kuhikania ni andu anyinyi muno makiria ni research ikitwo ati mundu ndatuaga matua make ma kuhikania mundu ka gucera gwaku ringi
akora hurirwo nguo ikahurwo bathi akwa ni urugeirwo kugwadora matu mako kwa makihikania ni watu less sana watu wachache. Basi dakika ni 10 na cia dakika 10 mudo dakika ni 10 na cia dakika 9 na cia dakika 9 mudo gitwo anko wa Winnie Woza okani gatha tuthomere mohoro athina mbere gututhagathagera tuyahamuna mudo gitwo God on the Voice lo mena Morino production manyitirire mwaro mweno cio my ex Morin Gojiri Ereti ya Liboru Toto safi Nyago energy Baby digana nilelu wa mudegu Waga matange kuhoka Iwa ngoro tenge atoka Baby kihoya totora Nye mae Aksiaka iwa tego kuwa Inonge mokinyeria Biseno tuina mae baby One ole anda dhakarie One ole atwaganere Yono nyende akinyero ne mbisa Inonge mokinyeria Biseno tuina mae baby One ole anda dhakarie One ole atwaganere Yono nyende akinyero ne mbisa Kandogethira musende no akinyagira no kiundo tondo tiweka ibebiwe no akuweza moto mahorere takana no kimokinyeria bisa no twina mae baby one ole anda thakarire one ole atwaganere yono nyende akinyirwo ne mbisa no kimokinyeria bisa no twina mae baby one ole anda thakarire one ole atwaganere yono nyende akinyirwo ne mbisa say my HPL any mbisa tole na kengari gonde kagatia na ke dono le anda hinyarete neinega nere tare itomida toire kombo ine wa wendo no ke mokinyeria mbisa no twina mae baby one ole anda thakarire one ole atwaganere yono nyende akinyirwo ne mbisa no ke mokinyeria mbisa no twina mae baby one ole anda thakarire one ole atwaganere yono nyende akinyirwo ne mbisa Joy wa masharia thank you Banda samani ule mulio ukiendana na oe wendo baby wendo wakuweza mabibi ni utomaga ndirire kaga ingia kumenyete tene no ke mokinyeria mbisa no twina mae baby one ole anda thakarire one ole atwaganere yono nyende akinyirwo ne mbisa no ke mokinyeria mbisa no twina mae baby one ole anda thakarire one ole atwaganere yono nyende akinyirwo ne mbisa Kairo wa Sheridan ho na kuhemia kanie kuona getha afu yakwa maya ngoro na tuhetwo na tuhutukie mae aksiaka iwate gukua no ngimukinyeria mbisa no twina mae baby one ole anda thakarire one ole atwaganĩrĩirwo no nyende akinyirwo nĩ mbisa no ngimukinyeria mbisa no twina mae baby one ole anda thakarire one ole atwaganĩrĩirwo no nyende akinyirwo nĩ mbisa Jeff wa maguta ndeithĩria Derito Acieni Mũrĩithi wa Kwĩrũ Studio 56 ndeithĩria Wawerũ Alisanta Tuliwira
Uncle Simon kufundiwa kile kwa kwaitari kwa gikuwa redio akiuga arenda kumiongerera machanero agithie nayo akimithogotha kihingũrania mũico na kabanga gikarĩte onayo kĩoĩkane nĩ ũrĩ wateithia mũndũ na kĩratũ kĩa namba 10 agacokagia 14 ũguo noguo ndaiguire wayarĩtio tarĩ yaku ũgĩthogotha nginya marĩndĩ kĩaga hinya wathogotheire rĩndio yakwa ĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha rĩndio na nĩarĩ rũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkingĩria nginya mimbi wethũgĩthie misi ĩndĩrenda kuona atĩ ĩnyitaga cici ĩkingĩria nginya mimbi wethũgĩthie misi ĩndĩrenda kuona wasore no ũkwĩra ũyũ dalili kanori andagũrĩte rendio goro gĩkoma itarĩte caimongorwo nĩ hinya gĩko kĩu nĩ gĩratũma kĩũhĩrwo nĩ tombo ngaigua taingĩgũrũkania na imagini Samina Chege nĩomokaga kũnjĩra pole makĩnjĩra nĩ maraiguire ngokwa kwĩ mũtino tamia kĩnjĩro na fundi ũcio nacerete gwake redio yake yathogothirwo na tarimbo ati what kai mutaritha wathogotheire redio yakwa ĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha fundi redio na nĩarĩ thũku ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mimbi wethũgĩthie misi ĩndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mimbi wethũgĩthie misi ĩndĩrenda kuona oi aribo nikireka gwafu manjirani ciakwa nĩcio iratiredi ndathikĩrĩria ngaigua gĩthurano nĩkĩiye norĩa niĩ ndĩraigua bundi ũcarĩ na ndĩreri okorwo ti mochi ũcio nĩ manĩrwage fisi arĩkorwo CCTV wakwa nĩ ndekĩrĩte ingĩakuonekana ngũneane kwĩ DCI nĩguo chunguzwo nĩ redio cigana wanathukia Utonga indo ciene fundi nĩ mahĩtia wathogotheire redio yakwa ĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha fundi redio na nĩarĩ thũku ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mimbi wethũgĩthie misi ĩndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mimbi wethũgĩthie misi ĩndĩrenda kuona fundi wa redio wĩna mũnyaka mũno ingĩakũneana kwĩ matiangi korwo niĩ nĩ ndoĩ ingĩagũrĩte kĩgombe gĩtindage gwakwa na hwaĩ-inĩ ngakama mũnene akĩnjũria caimoka ũtarĩ mũũgĩ mũici no mũici andũkire twĩte vetinarĩ acio mokaga waku metwĩte nyumba kumi no mokaga waku mũgũthogera redio okwa hwaĩ-inĩ ndũgĩthikĩrĩria nginya niusi ũkamboeko kaigua tũngĩthogotha ciene wathogotheire redio yakwa ĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha fundi redio na nĩarĩ thũku ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mimbi wethũgĩthie misi ĩndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mimbi wethũgĩthie misi ĩndĩrenda kuona oi Jani Kenya ndũnyanaire fundi ũngĩmuona ũkinyĩre. Thank you so much, a good one, mdogo wetu Uncle Simon, Pape Chulo.
Betagwo Fudi Ware. Dio, asante sana makirimita boine. Tamudu kutoka show hibi nimekuona na jana kwa kete Nairobi. Gari ne okete. John Gitema asante sana kile mwana wake kwa nimekuona pia. Haya salimiana huko dhidi ya mdogo wetu Ankubogwa. Bas, tukishokalia na agani akwa amuthenya wa muthi matuhede to cigie wendo. Agani akwa ni Gordon the Voice na Morino Production. Tubututhie metha-ini ya mohoro na ajuroge ijitagwo Anko wa Win Woza. Kuna ati nie Dennis wa Win Woza. To igijita mama. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro Miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo marenda ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ ĩthingĩcĩre kũnyihia magoti marĩa mahatĩkĩte mũingĩ morĩtie ambunge metĩkĩre kũmathikĩrĩria na njĩra ya gũthengia cibaũ iria cirongoreirie magoti na mũno makĩria ma indo cia kĩmũthingi. Moigĩte matingĩenda kuona mahĩtia ta ma mwaka wa 2024 rĩrĩa ambunge mang'athirie gũthikĩrĩria mũingĩ na kũhĩtũkia ndereti ya watho wa kĩgĩna na gĩthũri wa Cuka wa Kĩariĩ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari a matora matiganĩte arĩ ni hamwe na ahũri biacara taũni-inĩ ya Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo maugĩte mamwe ma maũndũ marĩa mangĩenda ambunge marongorerie rĩrĩa mekũgĩa na gĩikaro gĩa gũcirĩra ciĩgemainie na mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026-2027 nĩ megemainie na kũgũithia thogora wa mũtũrĩre kũrĩ ya Kenya. Marĩtwa makwa njĩtagwo Henry Kĩnuthia kana tu na ndĩ mũikari wa gũkũ Ngong'u ha gĩcagi. Niĩ mendekithia makwa kũrĩ ambunge aya twĩ nao nĩ atĩ budget nĩ ĩragĩthomirwo na nĩo magĩrĩirwo mathiĩ tondũ nĩo makĩthondekaga watho ũyũ, nĩo magĩrĩirwo mathiĩ maikare thĩ menye kana nĩ mekũhĩtũkia kana matikũhĩtũkia. Niĩ ngũkiuga atĩrĩrĩ nao megũkĩhĩtũkia tondũ rĩrĩ ũyũ akĩrĩguo mwaka wao wa mũico nao no marenda kĩndũ na no marenda okorwo nĩ miradi ĩrĩa ĩrũgamĩte kana ĩkwamĩte ĩthiĩ na mbere. Thogora wa igũrũ wa maguta na ũrĩa ũmahinyĩrĩirie makiuga korwo no kũgĩe na mĩtaratara mĩrũmu ya kũgũithia thogora ũyũ waya gũteithĩrĩria hanene harĩ kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Ta mawĩra maitũ methĩ mũno tamona wĩgiĩ maguta ma magũithie tondũ maguta nĩmo matũmĩte mũtũrĩre ũyũ makĩria tondũ nĩmo andũ othe mahũthagĩra. Ta ũrĩa rĩngĩ thikũ wĩra material kũrĩa ngĩra kana kũrĩa gũthiĩ ũbataraga gũthiĩ na ngari no nginya ũthire ngari ũguo marora mũno wa betũrũ mũno ĩgũithio ndithũ na betũrũ. Rĩu ta rĩu ũrakora mũguta kũringana ũrĩa maguta mambatĩrĩirio ũguo hena mũndũ atangĩhota kũrĩha nduthi ũrĩa ĩrarĩhagwo kũringana ũrĩa maguta mongererekeire. So tũngĩhoya mũno atongoria me harĩa mbere marore mũno kono mahote mabatĩrie njohi magũithie maguta no makorwo matũteithĩtie mũno. Hoka nĩ kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ na mathomo matarĩirie gĩkĩ nĩkĩo gĩtugĩ kĩa bata kũrĩ ya Kenya. Rĩu at least marore maũndũ maitũ angarau ngona maũndũ ta mau ma cukuru ĩthiaga nĩ kila mtu. Rĩu niĩ itarĩ kĩndũ thirikari ĩngĩndũgamĩrĩra no ngene na thibitarĩ maũndũ ta mau nĩ agĩrĩire ambunge marore mũno tondũ nĩ ithuĩ makĩakiricaga. Oho maugĩte ambunge matigacokere mahĩtia ta ma mwaka wa 2024 ma kwaga gũthikĩrĩria uge wa mũingĩ. Hĩndĩ ĩno makorwo me very careful matigacokere kĩndũ kĩu mekire tondũ kĩndũ kĩu mahĩtũkirie nĩ kũheo maheirwo mbia mahĩtũkie nĩguo mwananchi aumie. Ithuĩ tũtingĩenda maũndũ ta mau macokerwo rĩngĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo ngetwo wa Cuka wa Kĩariĩ. Tũingĩre gũkũ Nairobi kũrĩa ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ kũrĩa ndagũrĩti ya mũhuro cirenda minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Duale kũheana ũtheri wĩgiĩ waki wa ceceni ya kũrigita raia a Amerika mũrimũ wa Ebola kũrĩa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Mareko wa thirikari nĩ yagararĩte watho wa igoti ũrĩa wahotomire waki wa ceceni ĩyo na kũrĩ ũhũthũ waki ũcio ũrathiĩ na mbere mũgarũ na watho. Oho moigĩte thirikari nĩ ya gatano nĩ ĩkoretwo na mũtu
mutugo wa kwagarara matua ma igoti undu uria moigite urenyenyie muthingi wa mwathanire wa kiwatho. Wainaina wa Kamukwa ni aratariria riri ndogamano ya muingi na thirikari igie waki wa giceceni gia kurigita arwaru a murimo wa Ebola irathie na mbere bururi-ini. Ikundi cia muingi rungu rwa iburi ria Amka Changamka ni maheanite notithi ya thiku 7 hari thirikari kurekereria riboti ya iceceni ici ta uria igoti riathanite, magiteniria uge wa minister wa gima wa mwiri Ndwale kuga ati ni marugametie waki wa giceceni kiu. We are giving this government 7 days. If they won't comply and arrest Ndwale due to contempt of court, as Kenyans, we will do a justice. If you are choosing which court order to obey, as Kenyans, we are telling you, as Kenyans, we will do it. And we are going to camp at Afya House until Ndwale is arrested or he has resigned from that position. Viva comrades, viva! Viva! Makiaria mari guko Nairobi morotete atongoria thirikari nene kwa gutea watho wa magoti undu uria maugite ni uragithia hinya mutaratara wa ucirithania guko bururi-ini. My name is James Mulamba, an active citizen. The chest thumping from CS Aden Ndwale is uncalled for. As a CS, he should know better. And before he beats his chest about 23 facilities that have to be built in Kenya, perhaps he should do around the tour of the country to explain to us why these facilities will be built and why it is important now. Maugite aikoro thirikari ndigutea watho wa igoti makwamba hema ja wa ministry yo rigitani arita njire mwe ya gwikia mateta mao. Andu-ini hamucio wotuginotana Inoro FM kumadaguritia muhuro county Nairobi nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Thaa kenda iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu ni ngatho ni guthii na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Jomo. Yes. Kuhana atia? Niĩ ndĩ na thayũ mũingĩ mũno makĩria na ngana we mwena ũcio. Yes, ndĩ na uru na ndĩ na thayũ. Akĩrĩ ũndũ mwega ũcio. Ageni aku nĩ makinyire? Ageni akwa nĩ makinyite. Nĩ hĩndĩ marethagathaka. Okay. Tukorwo tukĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe ndereti-inĩ. Ndereti ndaigua nĩ ĩrĩkũ? Kĩwendo. Ndeto cia wendo. Wendo nĩ general. Specifically mũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wendo wa kĩ? Wa kĩhiko-inĩ. Wendo wa kĩhiko. Tũronania atĩrĩrĩ. Research ĩrekĩtwo rĩ. Ti andũ aingĩ matua ma kũhika. Angĩ nĩ gwĩkora. Rĩu ataramu meha. Rĩu aya nĩo ataramu arĩa megũtũhe ndeto ciĩgiĩ ũrĩa mũndũ ekoraga ahikĩte. Rĩu hena Maureen na mũndũ wĩtwo. Na no kũhika kana nginya kũhikania. Tondũ ibatiĩ itwarane cierĩ. Citwaranaga nĩ waringi na. No wĩkore ũhikanĩtie ũtekwenda. Yes. Kana ũkore ũhikĩte ona ũtekwenda. Na rĩu ũkĩrĩ na ataramu hau. Ndĩ na ataramu haha. Okay. Wĩna ciũria ũngĩmoria? Reke twambie na mũtaramu ũrĩa wĩ mwena ũrĩa. Okay. Mutaaramu ulio sokia kiuria. Na kiuria cigana ona kuri ataramu acio. Mutaaramu bwana Ndong'o mwega. Mwega biũ. Kwega biũ. Rĩu rĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ekore ahikanĩtie tondũ rĩu okĩre mũndũrũme atekwenda mũndũ ekoraga atĩa? Mũndũ angĩhara rĩ. Nĩendaga companion no kuona mũndũ aikarĩte hau ũguo ũkanyihanyihia meciria. Right. Rĩngĩ ũgakora ngano wagĩire mũndũ ũtekũmenya. Thengio. Mũtaaramu ũcio rĩu ũkataraya. Personal experience nĩ njega. Asante sana. Aya, ketũke mũtaaramu ũyũ ũngĩ. Mũtaaramu Muthoni wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Ng'ang'a. Aya, rĩu nĩkĩ kĩngĩtũma nake mũndũ ahike atekwenda? Kenjuge ũguo Gordon nĩ arauga rĩ. Nĩ mathĩna. Nĩ mwe no ũtandĩkwo nĩ thĩna nginya wone ona we mwene ndũrehota. Rĩu kaba ũrĩre kwa mũndũ. At least ũkĩmũrugagĩra ũgĩthambagia indo ũguo nake agakũhũnia. Agakũgũrĩra tũkuo. Rĩu ũgekora nĩ ũkĩhikire. Nĩ ng'aragu. Mũno na nĩ irio. Ũguo nĩ ta kuga ataramu aya erĩ mũthuri na mũtumia kana. Tondũ kũrora tamarehirwo hamwe nĩ thĩna. Mũthuri na mũtumia no ti atĩ nĩ mahikanĩtie. Mũtumia no kĩndũ mũthuri. Tondũ maraiguĩkana ta marehetwo hamwe nĩ thĩna. Mũtaaramu ũrĩa nĩ kũharaharire akĩona arehe mũndũ maikaranagie nake
Nake mutaaramu na yuka ni ngaragu ya mutoririe ni ukura tuguteithia muthikiria na ataaramu aya kana mainduke ataaramu aya ari ataaramu aya umatoe na hathutha marie mainduke mara moja ndio ni ngaragu marehire guku ukwetagia atiriri mubange nao umwe moke thingira ayacha ayo na thingira matingiteithikira aya ndaigua mangiteithikira maruga-ini ndia maria mahurari riu ri mutaaramu ri ndimurie ri mutaaramu we mwe no ria ugwitwo ndung'uri riu we wahikanirie ni thina nitakuga watonga mutumia thonge riu mathina makihutha riu athige no muthinjaga ni akionangaga maundu maingi nake mutaaramu ugwitwo muthoni we ungihuna ni uguo riu ni ndahona wega wakwa ndahona ndingiuma no wahikuka riu riu ndahona ri itubio rakihunia riu ahonia riu gakindirio kou kahorera yes kuguo nigetha mutaaramu uyu ahikia abate gukura gwaku kwina itumbi na ndiroji mutaaramu nigetha ahike ri riu nginya ukorwo handite waru ikaithathe atiri ona imwe ya kwendia yothe ni cia kuria mahuthiro ma kimuci ni cia kuria ataramu aya barutire ku mundu itu ataramu ndatumirwo haha ni munene aya ari aya matiraruti ngucia mararutirwo site-ini cia ndura marahoya uteithio mararutirwo tineka intelligence ni ngaragu na kuhara bũrũri ũkĩgĩa mbeca rĩ mĩci yao nĩ yathira rĩu atũkũmahoera atĩa nĩ matonje kana mathiĩ na mbere gũkorwo marĩ athĩni mathonge o gũthonga ati ataaramu aru nĩ ega no mũthikĩrĩria aragathikĩrĩrie sikiza wataalamu ni wataalamu fake rĩu gũtikĩrĩ na problem ona host wao rĩ ndona ahana wataalamu acio ithia kore ikonyetie hia akenda hana gũteithia mũndũ Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ mwago wa kũihũria na Jomo wa Nyathĩra arĩa ndĩrehereire wĩra hwaĩ atĩ ũmũthĩ nĩ ngũmandĩkithia wĩra rĩu gĩrai maratathi manyu ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia ĩno nyamũ nĩ andoria matuhu ndĩratuhũkire ndekera ĩtĩ kwenda nĩ njohi njĩtagwo Bio wa Wambui mwanake wa cũcũ mũmbũi wa mbarĩ ya Thũmbĩ na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Jomo wa Nyathĩra. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra ũreri gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai rĩrĩa atumia magacĩra mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria urutani wa wonjoria na kuheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku we mũrĩmi, we mwonjoria wa indo cia ũrĩmi, we ũrutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, we wendagia indo cia ũrĩmi, ona we wĩra waku ũkuruhanĩte na ũrĩmi. Monanio manene ma maũndũ makonainie na ũrĩmi Afrika ya irathĩro rĩu nĩ makinyu. Wĩ mũnyite ũgeni the 12th Agritech Africa 2026 ĩnyitithanĩtio na 11th Dairy Livestock Poultry Africa 2026 na 7th Graintech Africa 2026. Nĩ kwambĩrĩria tarĩki 17 nginyagia tarĩki 19 mweri ũyũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya
KICC gũkũ Nairobi. Ũkoocemania na makĩria ma kambuni 100 cia kĩmabũrũri na ũmenye ũthundũri mwerũ ũrĩa wĩkuo kuma China, South Africa na kũngĩ kũingĩ. Ũkomenye njĩra ng'eni cia ũrĩmi, ũrĩithia wa mahiũ, ngũkũ, ũigi wa irio nyũmũ, ũrĩmi na njĩra ya kũhe mĩmera maĩ na macini cia kũhũthĩka ũrĩmi-inĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ 0734 064 320. The 12th Agritech Africa 2026, improving farmers' income through technology. Muikari wa Kenya na wewe nja wa bũrũri nĩ ũrenda gũtũma ona kana kwamũkĩra mbeca wĩ gũkũ Kenya, Uganda ona kana Tanzania. Sendwave Wallet rĩu nĩ kũhũthĩirie maũndũ mũno makĩria. No download Sendwave Wallet thĩinĩ wa Play Store ona kana App Store na wambĩrĩrie gũtũma mbeca ona kana gũciamũkĩra kuma nja wa bũrũri. Kũmenya maingĩ megiĩ Sendwave Wallet, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũa-cũa. Ngorono ya Wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria. Kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ wonjoria, iganda na thothaitĩ yambĩkĩte icera rĩa gũthũrima kĩganda kĩa cukari gĩa Kibos thutha wa kũrehe bũrũri-inĩ cukari ũtarĩ mũthie wa tani 27,000. Kamĩtĩ ĩyo kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo nĩwe Bernard Shinali marenda gũthũrima kana cukari ũcio nĩ ũkinyanĩirie ikĩro iria cirendekana na kana mũtaratara ũrĩa ũbatarĩkanĩte nĩ warũmĩrĩirwo. Nĩmorĩtie manengerwo maratathi mothe makuruhanĩtio ũgũri-inĩ ũcio na thutha ũcio arũgamĩrĩrie kambuni ĩyo makinye icikaro-inĩ cia mbunge gũcokia ciũria. Kũringana na kamĩtĩ ĩyo, macini cia kambuni ĩyo ya Kibos ikoretwo igĩthondekwo thutha wa gũthũka na koguo gũtirĩ cukari wa kuma na nja ũthĩtwo. The raw sugar is not fit for human consumption. The form it is in the Mombasa sugar refinery, it is not fit for human consumption. It must be refined to industrial sugar and it has only to be refined that way. If it came to the market, it will be harmful. And it is not easy for a normal person like me to differentiate. That is why you see we are here and we are concerned that we make sure safety measures are put for it to be refined and be taken as industrial sugar. Ngorono ya Wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Mombasa nĩ ĩthiĩte na mbere kũrũmĩrĩra gũkorwo makĩgaĩrwo ũtonga ũrĩa umanĩte na ũtonga wa maĩ-inĩ. Minista wa thothaitĩ na ũtonga wa maĩ-inĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo nĩwe Ibrahim Hamis nĩ gũtehe na bata kaunti cia gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ ikorwo cikĩgunĩka na ũtonga wa kũhakana na iria-inĩ rĩa Indian Ocean. Nĩ ũrĩtie kĩhoto na mabataro ma kaunti icio makorwo makĩmũrĩkwo harĩ ndereti ya ũgayania wa ũtonga wa maĩ-inĩ. Sasa vipi leo tutaignore ama tutapuuza ukubwa huu wa bahari na tuzitoe katika kaunti zetu, tuseme kwamba counties ni bila bahari, inafika tu kwenye level ya mwisho wa bahari? Hiyo haiwezekani. Tunaomba kwamba tunapopanga bahari zetu kama hivi tunavyofanya, lazima tuangalie upya counties hizi za pwani ambazo zinaangalia bahari, mipaka yake inakamilika wapi. Hii kwetu sisi ni dharura sana, tusikose resources. Leo tunatakiwa tuangalie mazingira ya bahari, tuyalinde, mambo ya coral, mambo ya mangrove. Ikiwa hatupati resources za kulinda mipaka yetu ya bahari kama hivyo, tutatoa wapi sisi resources ikiwa bado mnatunyima kwa sababu kaunti zetu ni ndogo? Na macira mato kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Yatiriri watu wa kũrĩa ngima-rĩ wethaga kĩ? Niĩ njethaga mũtu wa white mũhinyu mwega na wĩ ngima njega ũngĩrĩa nginya mũkũro. Tareke ngũhe ndeto njega cia Dollar Gold kuma kũrĩa kwa Dollar Group. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mwendo wakwa ndĩrakorora ngaita maithori, ndaririkana irĩma twana bata tũkĩrĩmĩra wendo ũyũ witũ. Twahĩtire mbere ya aciari hamwe na arata, niĩ nawe tũtigatigana na rĩu ũrenda kũndiga. Mwendo wakwa ndĩrakorora ngaita maithori, ndaririkana irĩma twana bata tũkĩrĩmĩra wendo ũyũ witũ. Twahĩtire mbere ya aciari hamwe na arata, niĩ nawe tũtigatigana na rĩu ũrenda kũndiga. Mama, mwendo
tũkaria kero tũkĩihũria nĩ tũihũrie orera mwendwa orera ni nawe twaranĩrie nikwendete switi na ndingĩenda ni nawe tũtigane orera mwendwa orera ni nawe twaranĩrie nikwendete switi na ndingĩenda ni nawe tũtigane orera mwendwa njĩra nĩkĩ gĩkenie gwĩkĩte gĩkĩ kĩratũma we wĩricũko mĩhĩtwa ĩrĩa twahĩtire kana baby nĩndetohetwo gathũkio kĩongo mũhu andũ matatwendagĩra nĩguo ratũma ũndige mwendwa njĩra nĩkĩ gĩkenie gwĩkĩte gĩkĩ kĩratũma we wĩricũko mĩhĩtwa ĩrĩa twahĩtire njĩra baby kana baby nĩndetohetwo gathũkio kĩongo mũhu andũ matatwendagĩra nĩguo watũma ũndige baby njĩra njĩra mwendwa wagĩthiĩ atĩa baby talk to me my love mama orera mwendwa orera ni nawe twaranĩrie nikwendete switi na ndingĩenda ni nawe tũtigane orera mwendwa orera ni nawe twaranĩrie nikwendete switi na ndingĩenda ni nawe tũtigane orera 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 baby inegene rĩhũragwo nĩ ciũra iria-inĩ rĩtigiragia ng'ombe inyue maĩ aya andũ matigakunainie toke mũciĩ ũihũire thayũ na wendo one mwendwa tũgĩtherema ota gĩkũyũ na mũmbi inegene rĩhũragwo nĩ ciũra iria-inĩ rĩtigiragia ng'ombe inyue maĩ aya andũ matigakunainie toke mũciĩ ũihũire thayũ na wendo one mwendwa tũgĩtherema ota gĩkũyũ na mũmbi orera orera baby wanasema ni rumba mama wape orera mwendwa orera ni nawe twaranĩrie nikwendete switi na ndingĩenda ni nawe tũtigane orera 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 baby orera mwendwa orera ni nawe twaranĩrie nikwendete switi na ndingĩenda ni nawe tũtigane orera baby orera basi thank you Ujitagwo gasheni mwendwa wako tukinyiria wega tha kedeke tukideka ni mirongo iri na inya gukucagurite ni ceceni yaku na mucino tugino tana ithali turia kere tukeihuria baby orera masale umekimbia kwani unataka kwenda wapi hali ya gego Simulina mudu kutuwa mochi na jenu wafu hauni homa kihuro kagete Mbia jomo tunakugoja tena sana kisha tukia tupate hapa kogi kwa haugu tuhuru kage tukitere taka katupage bila wa Sunday no Saturday wa sira wa Friday Luka huna mudu kutuwa Danwandu Kiri Agenu wakule mwena wa Shamata's finest
Baba Jao kiwa mwana wahe horaja aje motuko fanya moja tena sana leo the makri live mutonyi wa donyi akiri mwana wagitha faiki na gofu Ibrahim Dungo kaja aje motu hamwe gatawega kutoka pande ya Embu mudogo tu Karo Karatina tuko pamoja tena sana Kenneth Babu aja kuma upande wa Meru gutema ntugo konongo ge tusonge nayo vilivyo. Thank you jamaa tupeleka vizuri, asante nige nagariria agoigwa we mwena ushugi wa studio mudogo tu adora Kagema Baba Jao rori girira kura te jomo ate asio ataramu uko marutite ku ana ni maga kuhitukio muthikiria mudogo tu ngawajoroge auga atire na wigiririki munago koe kadara tu hamwe muno makiria no mudogo tu Felix Kiari akaja mohutire mu rwa Samido ne guigwa wega rimono wa Kirengero asante wega. Thank you Sunset wa Matara arajira nyama tu hamwe muno makiria kutoka pande wa Meru good one mipata kifeferi Nyadarwa tu mitabo ine muno sio no ilimu Blacky Jabo abia God on the voice amesalimu sana na mduinge anaitwa Jose safi. Asante wega nige na kama idhali akere tugegeraniria tutito analitha itu ya kere wacha tuchukue 1 2 tubonga bonge kwera na welcome na gutabura mijeshi amu koraniria ni kwaria ni kwenda na tigo tuashira si ndio dimushoko cio the ikireo ni kuroga 229989 anakuwa no kwa kitabura mejeshi yothe kile kuduku. Halo Inoro jambo Kenya jambo vipi Oshone jamo wanya thira no wocio Oshona kenegie kuma kwa John Martin Nyanduto. Asante wega genda kwetoka na jeshi itatu cia gwacio cietagwo mais yes na Peter Thiwo haha Nyanduto Atukerekereria ri yes ndukimekira rumwe rwake arutara lazima kabisa haya tatu kama ibada si ndio tatu kama ibada lunch breakfast and dinner si ndio motha Bob wa Makoboki tuyamwe muno jomo ajathira. Halo Inoro jambo ni David bwana tajomo ni David muno makiria naga we Duwa Kinya County ya Kimu na wasaka wani wakora Peter Munoro kutoka Mukinyai. Yes. Tukireke hetoka na jeshi zile hau. Lazima. Ko hetoka na jeshi na rogoro na kinyaji wa mahia. Na waidi mubura kieda muigwa hau. Asante wega. Ote ni Peter Munoro kutoka Mukinyai. Idhalie mwana wa Mukinyai. Haya basi. Thank you. Jokelia na mudogo tu mugule wa Karoiro. Ya tuletea michezo. Kaha mudogo tu washukwa mushedo. Twende nayo. Saria asiome tuagane maiganerire tene muthio mwe no mare gufatara asiome tuagane maiganerire tene muthio mwe no mare gufatara marioka mahoma homete maregwe derero tasidano maigua mururu mori orathimeto menya gai dare dome toe Thina
urathimĩtwo mamenye Ngai ndarĩ thome atoĩ. Gĩtĩo na kwĩnyihanĩria nĩ cia bata, gũtirĩ gĩtatũire kĩngĩ. Twĩrutage gũikaranagia na andũ othe, nĩ tondũ kenio tuko nĩ gĩũkaga. Nĩ twĩrutage gũikaranagia na andũ othe, nĩ tondũ kenio tuko nĩ gĩũkaga. Marĩũka mahũmahũmĩte, marĩ gwetherero ta cindano, maigua mũruru marĩa ũrathimĩtwo, mamenye Ngai ndarĩ thome atoĩ. Asante sana. Maria kama homete. Atakuja kutafuta wakati umebarikiwa. Imagine wanakutafuta kama sindano na matiki kuona ona. Makiragwo ahetokagira haria thinacara hetokete 10. Muohie. No muohie hau. Kwariria. Anywho, thank you so much, karibu sana. Asante sana Joma, uko aje? Mimi niko BA. Aha, timu yaku. Nora thina mena kumufuaterera. Ndoro ne hinya. Niki? Ari na mwihoko munene muno makiria. Na ki? Na timu yakwa yari iriku. Uroro ne hinya niki? Akondra menya kinya timu iriku na nderekire. Morocco. No. Idahorire Brazil. Acha. Magirio 1-1. Utakiugite we wa Morocco. Utende wake. Wewe wakeni. Nimathakite. Riu thi matirathakire ira. Marahurwo bosi. Acha ni maraumire draw. Na mathakaga na Belgium. Dinero. No kumira ndimiendete oro uguo. Tete ndimifuatagiri. Ni ndikuhea mariboti. Nikio ndi haha. Nikio kambuni njehokeirio horo uyu. Ngakuhea nginya riu ngikuhe muthikiriria. Riu muthe ni amarathaka. Riu muthe kwina mundu witagwo mu Senegal na mu Faranja. Ni kuigira Segeno. Nukuigira Senegal. Segeno no nginya njigire. Ni ngucanio ndito muno makiria. Macambiki mubira wa maguru ni maramenya uguo. Atondu andu cio rigo magitwo Faranja ri. Aigi ao ni areme thini wa timu ya bururi wa timu ya PSG. Aya wonire makiananga timu ya Arsenal. Yes, gikombe-ini kia kiria kia UEFA Champions. At least unakuja vizuri. Ini nduri kuru muno sana. Riu acio megutwo France, meguthaka na andu megutwo Senegal cihanda thaa 4 cia utuku. Ni ngucanio ya mwaki muno makiria na iyo gutire gukoma. Iyo huwezi kwa umelala. Siwezi kubali sana. Sana ukoroge kinya musi. Maha hado geraga.
nä hega hau maciori nä mathaa ma thuri gå tigä rwo Exactly. ngucanio nä very important. Gå tirä cambä wa må bira å ngiuga nä araboterera World Cup å ngä hetå kä rä rwo nä ngucanio ä yo koguo rå cio ona andå mangä kä ingä ra makä rä a ceracerereri nä tå ka understand må katå understand. Yes. Nĩ tuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini nani the Super Lady mugure wa Karairo tukwambĩrĩria na kumurika uria anake maregarĩkire weekend ino thĩinĩ wa ligi ya FKF akaunti-inĩ ya Laikipia Zone A Rege FC ikianura Agentos na bao ithatũ hatarĩ macokio na Rumoro nao makiganania hinya na Samba Youth bao ithatũ gwa ithatũ nacio thigari cia Nanyuki ikiambura Kĩahuko FC na bao ithatũ kwa ĩmwe. Zone B ngucanio ithatũ itiathakirwo irabu iria cirarĩ ũgeni-inĩ ikiaga gwĩkinyia arĩ hamwe na Mutara FC arĩa marathakaga na Highlighters igi irari ya Express Borders magithaka na 8 Stars na Merwa oro nao magitungana na Barekira FC nayo ngucanio gatagati ga Githiga na Green Beret ikiaga kuinekirira kumana na itumi itiganite. Zone C Mighty Warriors matiekinyiria guthaka na Kariuga Stars na Osiriani FC makiuma draw ya bao 2-2 na Mount Kenya Juniors. Nyanake cia Edana FC nao maguthire Lekije Homeboys na bao 1 hatari macokio. Ici imenyithetio ni Patrice akana coaches Patrice Simbili akuma mwena wa Nyandarua. Nake Mildred Cheche onde coach wa timu ya Flori tuire tuthu wa meke 17 Junior Starlets turutithite na mbere na gucanjamura mashabiki na kumakenia muthenya wa ira makiambura Somalia na bao ithatũ gwa gĩbũgũ. Ani thĩinĩ wa ngucanio cia Sekafa aire tuthu wa miaka 17 igithie na mbere Flori-inĩ wa Tanzania riu Kenya ikigata tigiti wa ikereka aria semi final. Muthaki Berry Lokumu arafungire bao 2 gũkũ Faith Boke Brenda Cheng Elizabeth Liziba na Patience Waithira makiona neti mundu ororita riake uyu ni coach Mildred Cheche. Coach Cheche akiuga marahuthira betika ici gwithagathaga mbere ya ngucanio yao ya raundi ya muthia na South Africa mweri-inĩ ukite wa mugwanja iria ya gucaria mweke wa World Cup ya under 17. Na betika irabu inyanya cia mbere mwena wa rume na ire turigini ya volleyball Florine igakorwo weekend oro iria ingi gicwa-inĩ igithakwo ni best of 3. Ateteri ya gikombe kia ligi GSU mwena wa rume magatindika na Prisons Kenya, KPA Monane na Kapu Equity Bank magacemania na KDF na Ochema matukurane na Trail Blazers. Mwena wa Nyarari Kenya Pipeline makaburana na Nairobi Prisons, Kenya Prisons versus Kenya Army. KCB nao magakorwo makionana na KDF na cio thigari cia DCI matindikane na Post Bank. Arume magathakira kĩharo-inĩ kia Makande Gymnasium na aiki magitamburukiria kĩharo-inĩ gia thukuru wa Aga Khan Academy. Ja wa Flori garagano cia World Cup gikundi kia G timu ciothe imathete point imwe gukinyeria riu ari thutha wa raundi ya mbere Belgium kuma draw hwaina wa bao 1-1 na Misri guku nao Iran makinyita New Zealand draw ya bao 2-2 kiroko kia umuthi. Ngucanio ya mumwe na ya mwaki iria igire guthakwo utuku wa umuthi ni gatagati ka nguthi cia Faranja Jorua na Jorua cia Africa Senegal cia thaa inya cia utuku thiini wa group I igithakirwo New York New Jersey Stadium. Asimu ici riria ciacemanirie mwaka wa 2002 kuria South Korea Senegal mamathire hotani wa bao 1 gwa gĩbũgũ makiri ma mashabiki magieterera undu uyu gukorwo gicokera umuthi. Faranja na iria ni imwe ya iria cirahurirwo rebe kuinukia ikombe gia mwaka uyu kia World Cup mari rungu rwa captain Kylian Mbappe uria wetereirwo kuonania uhoti wa utongoria wake kuona kirabu giake kia Real Madrid gitire gikombe kirahotire kuyukia kimera githiru thiini wa bũrũri wa Spain. Abamba mwana michezo ugo niko iharo-inĩ gutarie njata the Super Lady mugure wa Karairo gutige na Shabiki Sport.
Haya bas, thank you, asante sana Muruto Mugure. Mugure wa Kariro ni dua mohoro ma mathako, habari za mchezo. Bas Daishi tutiketie dakika oro mirongo ire peke yake tukoro tukinikirita tabarĩra itu ya kuihuria muthenya wa Tuesday. Yosio gakuhe JN Wajera niogoka maito njoke ugire ithano Nakeanga ng'ole amugenie kwa mukiro Mwale wa maito agogwa gasura Metereire kuona ũrĩa ndatũire ndĩmerire Ngoko yakomereirie yahũrirwo kĩbindo Ngui ciothe cia itũũra tũgĩathana ingĩrwo Nangĩita maĩ nja kũnyihanyihie rũkũngũ Na ndoigana gũkũ kĩnjonorithia kwĩ maitũ Christians Aigana gũka Ajekire ũguo Ethambĩte wega ngacaina ta mwanga mũwe Nangakinya wega woka ndũkaigue kĩhera Na tũkagucia itĩrungu rothe rũkahatwo Na ngagũra ndawa ya nyenje itikanjambie Yakomereirie yahũrirwo kĩbindo Ngui ciothe cia itũũra tũgĩathana ingĩrwo Nangĩita maĩ nja kũnyihanyihie rũkũngũ Na ndoigana gũkũ kĩnjonorithia kwĩ maitũ Naikarire maitho makwa marorete thome Manjatereire ũrĩa ũkaheaga thayũ wakwa Norĩa wanjĩrĩire kũngĩra baba na maitũ Na gũcokanĩrĩria kĩrĩa ndaima kũmatha Ngoko yakomereirie yahũrirwo kĩbindo Ngui ciothe cia itũũra tũgĩathana ingĩrwo Nangĩita maĩ nja kũnyihanyihie rũkũngũ Na ndoigana gũkũ kĩnjonorithia kwĩ maitũ Maina Tubros Mwendia wa Shuma Egithe mbura nwethimbia ndaitũ yage kura Githe mbembe nwe handũ o mũico ĩgatuĩka yĩndu Mwĩro wa ngoro githĩ to nginya ũkainga Ndonire na kanua maitho mathiĩte ũgeni-inĩ Ngoko yakomereirie yahũrirwo kĩbindo Ngui ciothe cia itũũra tũgĩathana ingĩrwo Nangĩita maĩ nja kũnyihanyihie rũkũngũ Na ndoigana gũkũ kĩnjonorithia kwĩ maitũ Kana nĩ mũtino wonire ũgĩtĩra Kana na igũrũ wanjigaga ndigũgũtuĩra Kana hihi wonire ũngĩndaria gĩkũhenia Kũrathimũ kana marũa bange mũthenya ũngĩ Ngoko yakomereirie yahũrirwo kĩbindo Ngui ciothe cia itũũra tũgĩathana ingĩrwo Nangĩita maĩ nja kũnyihanyihie rũkũngũ Na ndoigana gũkũ kĩnjonorithia kwĩ maitũ Ĩrakwa Mwangaza Insurance Ndokire Roge wa Ndũndũri Geithĩria producer Njogu mũno
Boston Studios. Basi, thank you so much Amurgato GN Gaku Hedoiga na goka. Aya, tukijiria dakika na shika dakika ni 15 shihada wega dha 10 naona shihada wega dha 10 ngajorogania goka. Mohoro-ini maito ithare kihada. Right, na wona shihada dha 10 ngawajoroge ukumenyithia ati President Ruto kuga Afrika ndithiriria kuri mabũrũri ma G7 Kenya marenda mbunge mathengia ithako nderetini ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ na gavana wa Kiambu kana gavana Kimani Wamatangi aroiga atũngagio bara nĩ kũgitĩra indo cia mũingĩ wa kũrĩa kaunti ya Kiambu. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu tũgomane thutha wa ndagĩka 14 ciũkĩte. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithare hada. Shesheni hakuhe nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Jomo wa Nyathira kũihũria nĩ kũihũria kũihũria nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie. Yoshoboro the legend. Hey, well landlord. Weguruke toyo kimeria landlord tiga ishajama mbesa cia kunongo koreha na muturire othie na mbere kayura riganirwo niki kuhohana kuma ti undu umwe yo masari-inĩ na nongugia wangayura ragio nĩ igoto Boni makanika Nyahururu igua mweri ũyũ ũmwe tundanierwo noguo wona ũndute nguo landlord wariganĩrwo mbeca ciakwa ciothe wanarĩa ũyũ nĩguo mwaka wa 10 mana ndirĩ ndaga kũrĩha ũyũ nĩguo mwaka wa 10 asante ya pundani mateke gĩtao wa Gidori ũyũ landlord anyonetie na kanua na maniũrũ ũrenjagagia ta maĩ meiroto ũtaimago ngĩneo mũgate kiuga ndute iratathi nũme ngaigua watha marorũngie nja ũgetana ngũrũ ngatuĩkĩra nyuma na apeta itiĩkagwa ngauga nĩngagĩka ndĩrũcio kaĩ wĩna njenderĩkũ ngũgĩ ithe wa Njogu my neighbor ndikũigua nĩ niĩ kwĩonera ũkĩandama mũtumia wakwa haho nawe nĩ woka mũno noke ngwĩre nĩ wakunyeta rĩ rĩu mũkwa wothe ndĩnaguo ũrendaga cia nyũmba ikanjane niĩ ndũkũnjoka na thutha na kũrĩa nũgũ ciaregire we network wa KT Travelers Thika Kĩwara na Gatũra
thogora wanyu ndireyoneire nduri ngerekano noki uracukire uramunya ibati ria nyumba iria tukomaga noroigwo gacokia ndariha tuherithie tuno tioro kageri urangerera nako wathina urihagirwo thino wenji kamathara tu no muturi muno ndagaga Kamau Madevu ndereba wihotanire Mwea iyo ugitukora na nuthua na engineer Nyaga Kamili Crafts Madini Warene Exporters na Githano Jamwa Furnitures Homeland tukiaria igiri ugiuka weri kiti ya otangi ukiuga ndibatie kuria nyama ndina thire waku wa nyumba Munyere wa waya ngeithia wa Kirimwangi Njehu na Mwenje driver study wa trailer nyumaga maragite nyina ngoimagara taro miarengi kiyo juke kehonga iroa kuhunduka nikiria nyoni mana ndire ndayuria ikombe fegiria nene gwakwa nonda nondu kone taite ciragia irathimo ciakwa irenjera wanyoike wakayuyu igua marua mayoro na ngwende moimite haida tukwa mumbi ukunda wera ndira mbereria mande mwithaga tugaga no tuko ona ni marahe wikaro landlord geti woro besha ciaku nacio nicio ici marajerire turekanie Kimani wa Waithera Geithia Saika na Sami Ngere hari okumona atende Elisha uliothika stage tiridhania na do brother oyo Father Maina wa Nyambura muthuri muiro mukuhe mutungu mugi kumanya geithika aya bas Loda Twakara aya basi, thank you Landlord Brewer waja ndio tinikilita faraito ya mwenya wa mmoja ndacho ndiye mwana ule generation maniana team Chua wako ina the area. That is right. That is right. Bwana. How are you? Kwa ana ati ajau na ithe. One hu. Kana ati ya. Dina dayo. Togirathimito. One hu. Na ngauga hingo ciothe ni dayo. Tondu uraririe kumunene. De hau hangi hau ni hau de toya au toya igwe neo gadurarie kaigo totari mwe ade ndirakuona menda-ini aria group-ini ndirakuona na wene tukirorete iguru no mugoka katukire mugoka Friday nikiguri Friday mutigo muno kathingira rigira twa kama muthenya Juma mukamutahekirira ukatumatheki ndigenda mure one hu na heka undu ungituteithia heka undu ungitunohora asu ya ready
guke na ihenya ukigwa muthuri anetana ri ndeto yo ndiraraga muthuri agitana ni abatie gukwagia thikirwo na yo ni twendo tukera kindu ka tuge turungie tonduhi aya ukware na tondu hatiri bata muthie na kumu ukagithie kundu kungi aya hatiri bata ni mubange na cukari na uki ndahagira nyamuri me kwa ndikire na mahiu mugoka murugamite ni mwakinya hau ri mumeja wa gate no mugakinya murugame na kuria nje ndimunengererie indo cianyu tukere uringi mukere uringi ala ndire takotete ura eno thanio ngitwekire aguo tukiamba tugithie tugicoka tukiuma tugicoka nginya kambi tugiuka ringi riu oithue igongona mwanya ala muthia mugithio thoni mwakinya kuria ri mugakora aria matiui unduire ri mukoya athuri ago kwanyu mukamakombithia aria ona ayetirie indo tugutite nawe twi hamwe twakinya kuria twakuneana kuria na ni ngwithiu atunyuaga nawe ani ukanjuria atiriri ndina kumenya muthuri atetinda nawe na muthuri itanamenyona ni umuiru ndio ni nie agakumenya atia thina woguo ni atiriri mutingihithanira kira mukurehete acha tukiui gatiriri na nä tå gå gä å kä te na njå ino agatarowe ino tio njå tio gå kå nete rehe njå ä rä a tå rä kanä ire må nene ihå ria ndua horo neneha tå gå kä te må gå tuonie kä ara tuikie ngoima citå inya mwana inya mwana ithathatå mwathä njira ngoima bara ciuma cita no makoragwo bandå matirä na atumia a mwena å rä a matirä no må makombithirie nginya atumia akå mainä ra nginya kå må hingä rä ria na må ngire nao makombithia wacirå tiga wana å cio ti wacirå muoko thoni muracie mwe utatä ra onehu ndiarirwo atirä matukå maya rä gå tiretwo kä ara andå matiroiga kä ara marauga gicego ndiuä kana nä gä cego no rä twa kä aranga rä u nä rä cenjetie kä ara kä racaåndia atä rä rä ta må ratwara indo njå ru må gate rä u nä må thuri å ngä må rataga kweta å rå igå å ndahagä ria nä arahä tia må thuri å cio nä arahä tia gå kå he kä rä ra kä hithe nä kå ndahä ria kana nä atä må ndå å nä aratåia maiyå nä ambä arute mbå ri ya boi boi oha wahä tå ka må titå wa ndäi ona rä u no rä twa ihithe wambä å te mbå ri ya boi nä tå kå menya tå gå twara ikari yå kwarä ikari rä a bunda ona no rä twa ihithe kä rä re kä hithe atikai no menye mbå ri ya boi nä mbå ri ä tarä gä rima tauga biå mbå ri ä tarä gä rima mbå ri tarä gä rima nä atä kä u no kä rä ra kä hithe kä rä a ngä a må gä kå yå nä kä o kä cambicå kä te å guo tondå worio å å gerwo å ke boi mara worio å ngä å gerwo anga wä kä atä rä u rä kä rä ra nä å rä kä hota mwaki wa thigara guogongerio å ngwati atä o harä a wenderia kä rä ra twawä gå tahä ria må thuri kä rä ra nä kä rugagä rwo å ke na ndugi no kä rä a gä a gä kå yå rä no kä rä a kä a må gä kå yå nä gä cambicå kä te tondå woka rä wa andå arä a makä å ä ona itainyuä ndä ramå ria rä rä mburi itarä gä rima rä nä kuga atä kau nä gakå yå kararu må tabatiä kå hitha må nokinya marä kuo maboi makumenya ndeto wenda tahirio kä rä ra barabara nginya wenjere ejera tiga må munene rä u rä
mutikiri undu no mumenye atiriri tondu mundu muiru ndari fond of writing kirira giake ndakiandikaga muno ri nikio kiracabicuka na gikora yori kiriro ngienda gutuhe kiu gia gitari kihithe ni ndi nakio kia iheitire mundu ngikuria haya tuhekirire kihithai ukano thio kihi kirenge ihegitie mundu ngikuria gikoragwo foi kia kiu gia foi ri gikuhuka na kia ihigite ugire aiko gia thuri gikoragwo foi ri kia ihikio na guoko kia ihi no mwacemania gitire gucemania gitie foi hau mwacemaniria hau koga tatu heke mweke ihi riu wi tariu wa mbere ndai oguo ona mwacemania gwata ndai muthuri mutiracire mungena na maundu maingi ndathiu njira ciothe cione ire kirira gitari kihithe mukambiriria njira ciothe giri o hau muri o hau wanyita no riri gikuyu kia not necessarily gikuyu thiomi kirira na mutugo wa mundu muiru ri kuma haha actually gikuyu ri let alone thiomi iria ingi gikuyu ri ni gatagate ga thiomi iria cironekana ni irarite muno ni undu wejeire ku kiu icio ni research cia riri kwina research ciekagwo cia literature ciugaga atiriri ruthiomi rwa mugikuyu especially thini wa bururi wa Kenya ni gatagati ka thiomi iria by say 2050 probably half of the population ya andu aria magakoo maria gikuyu ri they might not be able to write or speak the language. Why? Riu maundu maya mureka kirikirira kihithe kanyamu ka mburi tu ndamuria kanyamu kanini muno na ndiamuria mburi ngima kanyamu kau mburi we tari gerima mutikwenda with its simplicity ni thaa 10 uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ. President Ruto kuga Afrika ndirendithĩrĩria kũrĩ mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ ma G7. Kenya marenda mbunge mathengie ithako ndereti-inĩ ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ, na gavana Kimani Wamatangi aroiga atũngagio mbara nĩ kũgitĩra indo cia mũingĩ wa kũrĩa Kiambu. We are presenting a new paradigm shift of relationship between Africa and our partners. This is no longer going to be a relationship about dependency. It's going to be a relationship about sovereign equality. Nilisema nitawaomba kura ya 2027 kwa mjadala na kwa ticket moja peke yake ya ile kazi nimefanya. Tutamawira maitu mede. Tutamona wegi maguta. Magutama magoithie tondu magutire matumite bururi ucio makiria tondu niguo andu othe mauthagira. Uyu gavana huragwo tuko na muthenya niwe turenda. Wamatangi amefanya kazi hajafanya. If they won't comply and arrest Duale due to contempt of court, as Kenyans we will do a justice. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. President William Ruto oigĩte Afrika ndĩrendithĩrĩria kũrĩ thirikari cia mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ ma G7 ĩndĩ ĩramatha kĩhoto kĩayo na mweke wayo wa gũtambũrwo. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa G7 bũrũri-inĩ wa Faranja, President oigĩte atongoria thirikari cia Afrika nĩ marĩkĩtie kũneana mũgambo wao kũrĩ G7 marĩ na mwĩhoko nĩ ũgũthikĩrĩrio na mũingĩ wa Afrika wone kĩhoto. Amwe na maũndũ marĩa Afrika ĩrenda nĩ kũheo mweke wa kunyita itemi arĩ matua ma bata ta wonjoria na ũgitĩri metha-inĩ cia kĩmabũrũri. We are presenting a new paradigm shift of relationship between Africa and our partners. This is no longer going to be a relationship about dependency.
is going to be a relationship about sovereign equality. It is not going to be a relationship about aid, charity, assistance. It's going to be a relationship that we want about mutually beneficial partnerships. Tukiuma Faraja tuhoduke guku bũrũri-inĩ kũrĩa ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ kũrĩa mũhuro cirenda minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kũheana ũtheri wĩgiĩ waki wa ceceni ya kũrigita raia ya Amerika mũrimũ wa Ebola kũrĩa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Mareko wa thirikari nĩ yagararĩte watho wa igoti ũrĩa wahotomirie waki wa gĩceceni kĩu kwa ihinda na kũrĩ ũhũthũ waki wakĩo nĩ ũrathiĩ na mbere mũgarũ na watho. Moigĩte thirikari nĩ ya gatano nĩ ĩkoretwo na mũtugo wa kwagarara matua ma igoti ũndũ ũrĩa moigĩte ũrenyenya mũthingi wa mwathanĩre wĩna kĩhoto. Wainaina wa Kamũkwa nake agĩtũmenyithia ici. Rĩrĩ ndũgamano ya mũingĩ na thirikari ĩgiĩ waki wa gĩceceni gĩa kũrigita arwaru wa mũrimũ wa Ebola ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Ikundi cia mũingĩ rungu rwa iburi rĩa Amka Changamka nĩ maheanĩte notithi ya thikũ 7 harĩ thirikari kũrekereria riboti ya iceceni ici ta ũrĩa igoti rĩathanĩte, magĩteanĩria uge wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kuga atĩ nĩ marogamĩtie waki wa gĩceceni kĩu. We are giving this government 7 days. If they won't comply and arrest Duale due to contempt of court, as Kenyans, we will do a justice. If you are choosing which court order to obey, as Kenyans, we are telling you, as Kenyans, we will do it. And we are going to camp at Afia House until Duale is arrested or he has resigned from that position. Viva comrades, viva! Viva! Makiaria marĩ gũkũ Nairobi morotete atongoria thirikari-inĩ nĩ kwaga gũtĩa watho wa magoti ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũragithia hinya mũtaratara wa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ. My name is James Mulamba, an active citizen. The chest thumping from CS Aden Duale is uncalled for. As a CS, he should know better. And before he beats his chest about 23 facilities that have to be built in Kenya, perhaps he should do around the tour of the country to explain to us why these facilities will be built and why it is important now. Maugĩte agĩkorwo thirikari ndĩgũtĩa watho wa igoti makwamba hema nja wa ministry ya ũrigitani arita njĩra ĩmwe ya gũikia mateta mao. Andũ-inĩ hamucio wotugina otana Inoro FM kumandagũrĩtia mũhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo ũrenda ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ ĩthingĩcĩre kũnyihia magoti marĩa mahatĩkĩte ya Kenya morĩtie ambunge metĩkĩre kũmathikĩrĩria na njĩra ya gũthengia icibaũ iria cirongoreirie magoti na mũno makĩria ma indo cia kĩmũthingi. Moigĩte matingĩenda kuona mahĩtia ta ma mwaka wa 2024 rĩrĩa ambunge mang'athirie gũthikĩrĩria mũingĩ na makĩhĩtũkia ndereti ĩyo na njĩra ya gĩthũri. Wacuka wa kĩaria nĩwe warana na mũingĩ ũcio. Aikari a matora matiganĩte arĩ nĩ hamwe na ahũri biacara taũni-inĩ ya Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo maugĩte mamwe ma maũndũ marĩa mangĩenda ambunge marongorerie rĩrĩa mekũgĩa na gĩikaro gĩa gũcirĩra ciĩgemainie na mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026-2027 nĩ megemainie na kũgũithia thogora wa mũtũrĩre kũrĩ ya Kenya. Marĩtwa makwa njĩtagwo Henry Kĩnuthia kana tu na ndĩ mũikari wa gũkũ Ngong'u ha gĩcagi. Niĩ mendekithia makwa kũrĩ ambunge aya twĩ nao nĩ atĩ budget nĩ ĩragĩthomirwo na nĩo magĩrĩirwo mathiĩ tondũ nĩo makĩthondekaga watho ũyũ, nĩo magĩrĩirwo mathiĩ maikare thĩ menye kana nĩ mekũhĩtũkia kana matikũhĩtũkia. Niĩ ngũkiuga atĩrĩrĩ nao megũkĩhĩtũkia tondũ rĩrĩ ũyũ akĩrĩguo mwaka wao wa mũico nao no marenda kĩndũ na no marenda okorwo nĩ miradi ĩrĩa ĩrũgamĩte kana ĩkwamĩte ĩthiĩ na mbere. Thogora wa igũrũ wa maguta na ũrĩa ũmahinyĩrĩirie makiuga korwo no kũgĩe na mĩtaratara mĩrũmu ya kũgũithia thogora ũyũ waya gũteithĩrĩria hanene harĩ kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Mawĩra maitũ methĩ mũno wĩgiĩ maguta ma magũithie tondũ maguta nĩmo matũmĩte mũtũrĩre ũyũ makĩria tondũ nĩguo andũ othe mahũthagĩra. Rĩu ũrarĩngĩ kũgĩra material kũrĩa ngĩra kana kũrĩa guothe ũbataraga gũthiĩ na ngari no nginya ũthire ngari. Ũguo marora mũno wa betũrũ mũno ĩgũithio ndithũ na betũrũ. Rĩu tarĩu ũrakora mũguta kũringana ũrĩa maguta mambatĩrĩirio ũguo hena mũndũ atangĩhota kũrĩha nduthi ũrĩa ĩrarĩhagwo kũringana ũrĩa maguta mongererekeire. So tũngĩhoya mũno atongoria me harĩa mbere marore mũno kono mahote mabatĩrie njohi magũithie maguta no makorwo matũteithĩtie mũno. Hoka nĩ kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ na mathomo matarĩirie gĩkĩ nĩkĩo gĩtugĩ kĩa bata kũrĩ ya Kenya. Rĩu at least marore maũndũ maitũ angarau ngona maũndũ ta mau ma cukuru ĩthiaga nĩ kila mtu
Tuni tareke ndo thirikari ikĩndũgamĩrĩra no ngene na thibitari maũndũ ta mau nĩ agĩrĩire ko abunge marore mũno tondũ ithuĩ makĩakiricaga. Oho maugĩte ambunge matigacokere mahĩtia ta ma mwaka wa 2024 makwaga gũthikĩrĩria uge wa mũingĩ. Hĩndĩ ĩno makorwo me very careful matigacokere kĩndũ kĩu mekire tondũ kĩndũ kĩu mahĩtũkirie nĩ kũheo maheirwo mbia mahĩtũkie nĩguo mwananchi umie. Ithuĩ tũtingĩenda maũndũ ta mau macokerwo rĩngĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩ atongoria ngwatanĩro-inĩ ya arutani ya KUPPET kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marenda ministry ya gĩthomo ĩrute mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũrĩa ũgũteithia kũnina mĩgomo ya arutwo mathukuru-inĩ ma secondary. Hamwe na maũndũ marĩa marenda ministry thĩngĩcĩre nĩ kũiganania ciumia cia arutwo iria mathomaga oro tamu, ndũkũ cia rũtha rũnini gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ. Kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo yao Elijah Maiyo, arutani acio oho nĩ nĩ moritio na aciari kũnyita itemi harĩ kũrũga mĩgendere ya ciana ciao rĩrĩa cirĩ mĩciĩ-inĩ. Salome Mũrugi nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ mwandĩki wa kĩama gĩa KUPPET rũhonge rwa kaunti ya Uasin Gishu Elijah Maiyo marauga atĩ ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo maũndũ matiganĩte marĩa nĩ hamwe na ndeto ĩgiĩ ũrĩa arutwo marĩthiaga rũtha rũnini tamu-inĩ ya kerĩ oro ũndũ ũmwe na mahinda ma gũthoma, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgũteithĩrĩria kũnina mĩgomo ĩyo. Tunajaribu kama chama kushawishi serikali itoe mwelekeo mpya kuona namna ambayo tutakabidhi maneno haya. Kosa ile ni jambo ambalo hatuwezi kupuuza kwa sasa kwamba watoto wetu wanataka nafasi ya kusikizwa katika hali ya labda mashuleni, kuelekezwa program kama ni ya kusoma iwe ni saa ngapi mpaka saa ngapi, participate kwa curriculum ionekane ni saa ngapi mpaka saa ngapi, mambo kama yale. Na pia kwa mambo ya half term, mbona wengi kwa pakubwa wanasema half term ya second term kwa miaka imekuwa inakuja week 9 na week 9 tukiwa na 14 weeks. Ningĩ mathiĩte na mbere kũria aciari kũnyitanĩra na arimũ nĩguo gũtara ciana ciao ũrĩa kwagĩrĩire. Wakati ule uliopita ulikuwa unaona wazazi na walimu walikuwa naongea pamoja lugha moja na ndiposa watoto wakawa hawana namna nyingine ila kutii mwalimu na kutii mzazi. Lakini tunaposhuhudia sehemu mbalimbali ama tukio mbalimbali kwamba kuna wazazi ambao labda wanaongea kwa walimu vibaya, kaidi maagizo ya walimu, labda wanafunzi wanaona basi hata sisi ni nani, kwa sababu labda kama mzazi aheshimu mwalimu na mtoto ataheshimu mwalimu pia. Retana tarĩrĩa aciari kũruta ũreri mwega rĩraikĩtio hau kabere nĩ atongoria a dini kuma kaunti-inĩ oro ĩno arĩa maraugĩte atĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria na njĩra nene ciana icio gũkũra na mĩtugo mĩega. Saa nyingine chanzo kinakuwa ni sisi kama wazazi. Kwa hivyo kama wazazi tukaeni chini na tuweze kufikiria kwa nini mambo kama haya yanatokezea katika nchi yetu ya Kenya na kwa watoto wetu wanafanya mambo kama haya, ili tuweze kubadilisha na kuyatengeneza yale maadili yetu katika kuwalea watoto wetu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Itoigire Kiambu kũrĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩthiĩte na mbere kũgathĩka matawa ma solar matũũra-inĩ matiganĩte ĩrĩ ta njĩra ya kũhonokia mbeca iria kaunti ĩhũthagĩra marĩhi-inĩ ma thitima oro mwaka. Na akĩrugũria matawa macio mwena wa Athena kũrĩa taũni-inĩ ya Thĩka, Gavana Kimani Wamatangi oigĩte ndaramakio nĩ amuku ake ya kĩũteti. Oigĩte macira maingĩ marĩa mahandĩtwo magoti-inĩ moimanĩte na ikinya rĩake rĩa gũtungatĩra na kũgitĩra indo cia mũingĩ wa Kiambu. Moses Ngige na akĩagĩtũmenyithia ici. Ũteti wa kaunti ya Kiambu nĩ ũnyitĩte thing'a hĩndĩ ya igongona rĩa kũgathĩka matawa ma solar mwena wa Athena Thĩka. Gavana Kimani Wamatangi akiuga akoretwo akĩhĩtwo nĩ honge na atongoria matiganĩte nĩgetha kũmũhũra kĩũteti. Nyinyi mnaona vile ninakimbizwa huku hivi. Makesi zimejaa kwa koti. Nimekimbizwa mpaka hata risasi nimejaribu kupigwa nikiwa nyumbani. Wamekuja wameharibu mpaka biashara yangu nilianzisha kama nyinyi hapa Jua Kali huko Nairobi. Wakakanyanga na wakabeba kila kitu wakatupa Kibera. Kusudi wanataka kunitishia ati ndio niweze kukaa kwa laini moja kama nimeinama ndio vitu ziende na ni kitu jamaa mzuri. Alafu wakaniambia wanalete mtu mwingine atasimama kiti ya gavana kwa vile mimi nimekaa ngumu. Mũtongoria wa arĩa aingĩ Kiambu Godfrey Mucheke akiuga thirikari ya Kiambu nĩ ĩrahonokia biro cia mamilioni ma mbeca na matawa maya ma solar. Mataa kama hii ya solar kufikia saa hizi ameweka mataa kama hii 12,000
na anaenda kuweka ingine 24,000. That is why I'm telling you, mimi kama majority leader wa Kiambu, yetu, nawaambia it is the only opportunity ambayo tuko nayo saa hizi kwa mwaka ambao unakuja ya kujaribu sana tushikilia huyu gavana wetu. Aikari a Kiambu makiurio gugathura atongoria kuringana na wira uria marutĩire muingi. Uyu gavana urahahithio niwe turenda. Uyu gavana huragwo tuko na muthenya niwe turenda. Wamatangi amefanya kazi hajafanya. Kama nyinyi mkikagua muone ya kwamba Wamatangi mwaka wa 2027 hajafanya kazi, basi hakuna haja yangu kurudi kuomba kazi mara nyingine. Nilisema nitawaomba kura ya 2027 kwa mjadala na kwa ticket moja peke yake ya ile kazi nimefanya. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njĩtagwo Moses Ngigia. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tutirihire kuria mwena wa Murang'a kuria mihang'o igoti-inĩ ria Murang'a ithiĩte na mbere gũtharara thutha aruti wĩra igoti-inĩ rĩu kũmũrũrũka nginyagia wabici-inĩ cia DCI taũni-inĩ ya Murang'a. Aruti wĩra acio maratetia kũnyitwo kwa ũmwe wao na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ĩyo ya borithi hatarĩ na itũmi cirĩ na mũthingi. Na kũhĩtũkĩra wakiri wao Stephen Matu, aruti wĩra acio marenda mũruna wao Damian Ombonyo arekio kuona borithi nĩ mang'athĩtie kũheana itũmi cia kũmũikia ngono. But we are here to continue pursuing justice. We are worried about the situation because we understand this is an issue between a judicial officer and a judicial officer. We had hoped that this is an issue that would have been dealt with internally or administratively. And the members of the Judicial Staff Association are equally worried whether in terms of their job security, whether they are safe. But we're looking forward to a speedy or rather an expeditious investigation. And we are also looking forward to have this matter well investigated and also looking forward to an amicable solution, just to maintain the dignity and to maintain the respectful nature of a good working environment, taking into consideration the circumstances of the matter. So allow us not say much than that, because we understand that the matter is under investigation, so that we do not preempt what is being investigated. We've been requested to appear here again on 22nd of June 2026. We will gladly do so. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.